brother witu na Cristiano Hede na Kolino aria me guku na andu mwathani witu arogocwo na mheshimiwa witu wa itura riri mheshimiwa Gigi Kagombe kuigua mwathani ni atwikire wega agituhe mundu mwega aigua ria tugatu Kagombe una weginya aigua ndi gwakwa mwana wakwa Keina Kagombe mwathani witu arogocwo bwana asifiwe nditako karago wa muraya na ndoka ndengerete muno no mathiko mangi na guku rugongo pe murata witu ukwithitie guka wao na tondu yaciara mahatha yokithagia tweri ndauga ni ngutengera nigetha njuke nyumiririe my friend mheshimiwa Maathai na pole sana my brother pole ona no undu uria wabatana ni ati no gwitikira muthuri uyu ni athiete ani kwenda kwira andu aitu ona ithu muthenya muno tugeka atia no tugathie uyu kirieka no guthie athie mbere itu no na ithu muthenya muno tuli muma thutha oguo ntonda handu-ini ha family nguhoya Ngai witu amumiririe na muhe thayo no tuge kumenya uria muraigua no ni tukwenda kumwira uguo muraigua ni mubatie kuigua tondu Ngai uria wikiranaga nguraro no yo cokaga agacioha riu ni ndikire na maundu maingi ni mwoni ni na ingi muikari wa itura riri ria Gatundu hakwa ni haria muri muharia wa Mwangi ona ngugicokeria Ngai ngatho maundu maitu ni mathite maroretwo muno ni mheshimiwa na ngi ndakwirire weka wega ndi na interest ngakuhurira ruhi muhurira iruhi na maundu maitu na haria hathuka no turi kumwiraga ni heka atia na hagira tondu ni kwiraga ni ndikoragwo ndi Malaysia ndire uiru ati no njuke kuhurithie mbere ya andu hena mundu ugite hindi twaneganete uhoro wa thibitari ati mundu ucio na bata nikio kiratuma tuhure ni ndienda gondu ni bata no kuigua njiguaga ndaigua andu marauga ri tondu ndi no hoti goka ngakwira hana andu matireka atia matirakena tau ni kwenda gucokia ngatho akorwo ni marindo na ta ndagitari cia gomoka niguo ndona niguo angikorwo niguo no mekorwo mekite wega muno tondu andu itugire mutirakiria thina ikana no ndirathĩnĩka na niĩ tondu nini njui mawatho mathondekagĩrwo kũrĩa bunge na nĩkuo mheshimiwa Kagombe akoragwo mundu ũrĩa watwĩkire ũru nĩ ũrĩa warutire thibitarĩ agĩciruta national government agĩtũrehera gavana atũroragĩre kĩ thibitarĩ nino hoe na hatirĩ public participation niĩ ngĩrabatarania nino njoende andu aria mangienda thibitari cicokerio thirikari nene moe guoko iguru uguo niguo mongienda nikuo gwagutumire nikuo andu aya marauga mucokerio nigetha we uturoragire nigetha rucio ndukandugoka kuga atiriri ni gavana utararuta wira wake ki riu turi urotaga ruto tukauga president witu turorere hana so may God bless you so much Maathai, may God comfort you we na family yaku na andu-ini harata umuthi kuma na maundu maingi muno ndiramenya kuria ndingi muno ungirithirie kuona marugamite nawe na matinahota gwenda kuhoya witikire ayo othe mokire ni tondu wa kwenda family ino na Ngai witu amurathime riu ni hina andu kurugaga wahota mirwo bara nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai iwage ugima wa mwiri nitha na hinya wake Ngai na hinya wake Ngai iwaheo muciĩ mwega nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai rĩu kũrĩ tũnjĩta mheshimiwa no itanĩta mheshimiwa hena mũrata ũmwe witũ biũ na no mũrata wa magegania wĩtagwo ithe wa Wairimu kana Samido ithĩ ti wega ngĩmwĩte no menya mũno we mũndũ rĩu kagatari mũtwe mwega rĩu no nginya etwo nĩ mũndũ wĩna mũtwe kĩ mwega ta mũkũrimũ kana ithuĩ ithĩ mũtimwendete nĩ tũkwendete mũno Samido na nĩ kwenda gũkwĩra aikari a Gatundu nĩ makwendete na nĩ mendete ũrĩa ũinaga Ngai witũ arogũtũria mĩaka mĩingĩ rĩu kwenda tũgeithie ndũgamĩte oro haha nĩgetha njĩke ũcio Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe
ndio gwakorwo ni uranyona uguo moigwa gitagwo Samido ndi muini wa nyimbo imwe cia kugoca Mwathani na ingĩ cia gũgĩkenia andũ gũkũ thĩ na Maathai nĩ mũrata wakwa. Rũrĩ kũrĩ u anĩkagĩra mũndũ arigagwo na nĩndĩ mũtwe ĩanga nĩma Haya, asante sana. Mnagitio kile na moja tekeria leo. Jete my friend. Mutu amalika maituma na niathimite. Na kama tu mheshimiwa wito wa itora riri. Mheshimiwa GG Kagombe. Oh, mukwenda ga Samido ahe bata kile. Ati adothe magana haha ri. Makugeraga he bata kigorgona ini. Makamuikia kindu. Wapi kagi na kolino ona no kugera hariwe bata nigetha ona ningi guikie kindu na ngai ndu mwire kira tuma tuhe bata kindu ni tondu ni mundu mwega ni tiguo no nietekeria Samido na mehia make mothe akuhiririe na moe gwetekeria mungu na mehia make mothe ngete akuhiririe na ndimwiraga tiri ndo bata ali gwendaga Samido aliki nigetha tete mheshimiwa rĩu na gĩtĩo gĩkĩ our area member of parliament mũrata wakwa mũno mheshimiwa GG Kagombe na gĩtĩo kĩnene ngwenda ũke nigetha warĩrie andũ aya aku tũmũgũrĩre rũhĩ rwega. God bless you. Ihare wa moki hare ucemania ũguo hetũkoti gũtu hau tũngũtũthĩnagia mũno ũtukũ kũrera mwana witũ ĩkara njiguo. God bless. Asante sana. Pesa ni ciagire biũ bata tondũ rĩu niĩ wanyona ũguo kamenya nĩ kanyui kagĩte nĩkĩo itenjete nderu no nĩ ndona tũnyitagĩrwo nĩ mbia ndona Linus nake gĩcanũri arahota kũgũra akiuga gabutu mwana ona rĩu gĩcanũri nĩ kĩagire biũ ciĩna goro. Asa mũkũri nĩ cĩenda gũkirĩrwo nyuma na ihenya ũkĩenda kũmenya ũhoro wa mũkũri no ũnjũrie ona hĩndĩ mũkũri no ndaheirwo rũtha nĩ speaker gwĩkĩra kĩremba rĩmwe na rĩmwe na mambura ma kĩremba matirĩ marakinya kanitha karĩa gaitũ. Thank you Father Chris nĩ ũndũ wa gũka gũcakana na ithuĩ na gũtũnyitĩra thĩinĩ wa igongona rĩa mitha. Mũthuri ũyũ ũhurũkĩte haha nĩ my cousin o toguo Father akorauga tata Jabi kana tata Ruth ũrĩa twamwĩtaga na mami maitũ nĩ a nyina ũmwe mũkũrũ kwĩ mami na kũguo gũkũ nĩ kũndũ ndoyo tene ndajitie gũcera gũkũ tene mũno na ndiakĩmenyaga nĩ ngoka rĩmwe o andũ a gũkũ kĩa Mwangi na Nembu macoke manjĩtĩkĩre twĩke ũmwe wao na gũkũ gĩkarĩ tũkatunĩire na haha ũguo tũigagwo nĩ matatũ harĩa ona nyambe ngwerethera wona ũguo mwĩrĩ wakwa wanyihire ĩ thabarĩ ĩrĩa ndanahũra magũrũ gũkũ tondũ tumaga mũciĩ tũkaigĩrwo harĩa ha Mwangi wa Mwenje tũkaringa tũgoka kĩganjo ndetigĩrĩte kĩganjo mũno tondũ ndakũrirwo ĩgego kũu rĩmwe na gũtiarĩ kwega tũgoka kĩganjo ningĩ tũgaikũrũka ngari nginya haha ũguo gĩthĩ-inĩ hau tũgoka magũrũ na gathabarĩ kau nĩnda koĩ ndonangĩtio nĩ maitũ gũka thabarĩ gũka gũcerera tata na ngagĩkora my cousins gũkũ rĩu tũtigĩtwo na Nyambura witũ na Wanjikũ Apati na Wanjirũ no ona kũrĩ ũguo tũkauga Ngai no ũmwe
Ngai no mwega tondu twero haha ni mwario mwaria uga thabari yo na ithu no tugeka atia no guthie mathiete mbere itu yuge ndikwenda kwaria maundu maingi muno andu aya a Kiamwangi aingi ao turae nao muthenya wa akaigana wana nyueri Friday ani twaririe maundu maria ma guku matukoni uguo no muthi iguciria maundu maingi ingiongerera ni gucabicura maria twarekanire muthenya uria tiguo no nyende kuga tondu andu aya me guku mitambo-ini matiari kuo onde magwetere o kaundu kamwe tondu tuona kanya ni wega tugaheana guhoro uria wi wama ati ndaigua Karagu tuika Karagu auga tarimu Karagu no woka thaa ici na muki no woka na ki ni haria guikarite na kuringana na uria njui mugomadi gutigite ukanjitwo ndugikorwo wi mukanji niguo tungihoya no haria mwaka wa 2010 nitwahitukirie katiba na ni ithui ene twahitukirie tukiuga ati thibitari ciume thirikari nene ciuke thirikari nini ni ndi gukubatha ndugamagira thirikari nene na thirikari nene ni the functions ciayo kana mawira mayo maria maheanitwo ni katiba na health kana ugima wa mwiri ti umwe wa maundu mau na ndarora ngona ta hihi he handu twathire uguo tugiceka kidogo tondu the importance of the health sector is so high that it cannot be left to the hands of people who are not being accountable. Karagulira tuigaine haria wa mwaki kwagire nei negene tondu twirire andu horo wama na ngiuga na no hondi no muthi ati mundu ungikorwo agithukia ugima wa mwiri wa andu agatundu na andu a Kenya ni thu itu na tutirihire tungikara nake thi